Umuthi ni muthenya wa Jumatatu ni mweri mugwanja mweri-ini wa kana thaa icio go ni thaa imwe gatigaria ndagika 23 na maya nimo me ngathĩti-inĩ rucini ruru Maria ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo. Ruto ahepa aibu mlimani. Walioratibu safari hiyo walichagua maeneo yaliyodhibitiwa ambapo watu waliokuwa wamepangwa pekee waliruhusiwa kuingia, huku wapinzani na wahuni wakitambuliwa kirahisi. Mudavadi akana kuunda chama kipya, asema yuko UDA. Hutimizi ahadi zako nyingi, Halwale sasa ambia rais. Seneta wa Kakamega Boni Halwale ameshutumu Rais Ruto kutokana na kile alidai ni mwenendo wake wa kutoa ahadi za uongo, huku akibagua eneo la magharibi mwa Kenya kimaendeleo. Raila adai si msaliti, asema ODM itagombea urais mwaka wa 2027. Maseneta waibua hofu kuhusu uhaba wa damu nchini. Kenya imekuwa ikikabiliana na hali ngumu tangu mwaka wa 2020. Amerika ilipostisha msaada wake wa shilingi bilioni 2 kwa ajili ya huduma za damu. Barchok motoni kuhusu mpango wa lishe shuleni. Gavana wa Bomet Hilary Barchok ameelekezewa lawama kuhusiana na matumizi ya shilingi milioni 65 kwa kufadhili mpango wa mlo shuleni wanafunzi wa chekechea. Meneja aliyefutwa kwa kupapasa mwenzake wa kike apoteza kesi. Mahakama moja imedumisha kufutwa kazi kwa meneja huyo wa benki kwa kosa la kupapasa makalio ya karani mmoja wa kike kama ishara ya kumpongeza kwa utendakazi mzuri. Ni kinyume cha sheria na ulafi wa wabunge sasa kuajiri walimu. Wa Amerika waandamana kuzipinga sera za Trump. Karatathi ka mbere ka ngathĩti ĩno ya Taifa Leo kena mbica cia ũrĩa warĩ munini wa munene wa bũrũri Rigathi wa Gachagua na ngari ciake ihũrangĩtwo icicio gakandĩkwo na ndemwa nene. Hii ni siasa mbaya. Gachagua alaumu serikali kwa vurugu za jana, akiapa kuendelea na mikakati yake ya kumshinda Rais Ruto katika kura za 2027. Maciona mage maingĩ makandĩkwo thĩinĩ wa ngathĩti ya Taifa Leo. Haya, nina ndina ngathĩti ithatu rucini ruru ngwambĩrĩria na kũrora marĩa mahetwo ritũ karatathi ka mbere ka ngathĩti ici ciothe ithatu. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1, budget betrayal. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria mũtaratara wa ũthondeki wa budget nĩ kũrĩkĩrĩrwo na arĩkĩrĩra ũririkane tũrorete gũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria mwaka wa kĩmbeca wa gĩthirikari, koguo budget ya mwaka tũrorete no nginya ĩkorwo nĩ kũrĩka ĩrarĩka. No ngathĩti ĩno yeka ũthuthuria nĩ roiga Kenya o rĩngĩ megũtigwo mekonotete thĩinĩ wa budget ĩroka. Gũtironeka kwĩna mũtaratara wa kũmathaitĩra. Kenya no gũthiĩ marathiĩ na mbere na gũthĩnĩka. Kenya no marathiĩ na mbere na gũkaya nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ marĩa maritũhĩte ta ngarama ya mũtũrĩre, no nĩ kũroneka mathĩna marĩa Kenya naguo namo mwaka mũhĩtũku mathĩna maya marĩ oho, na kũratuĩka budget ĩno ĩroka gwĩka maũndũ merĩ manene. Mbere nĩ gũka kuongerera mathirĩ tondũ budget ĩyo nĩ yandandũrĩtwo na deficit kana ũtingĩru wa budget nĩ kũingĩha, koguo thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na ngombo, nĩ kuuga thirĩ wa kĩbũrũri no gũthiĩ na mbere na kũneneha. Na ningĩ budget ĩno nĩ ĩroka kuongerera magoti. Wĩharĩrie wahota gũkorwo ũkĩgathĩkĩrwo igoti rĩa VAT kuma gĩkĩro gĩa 16 nginyagia 18%. Angĩkorwo ũguo nĩguo gũgũthiĩ, Akenya ngĩta mirioni 2 megũka matobereire mũkuru-inĩ wa thĩna, kũndũ megũkinya maremwo nginya nĩ kwĩhe irio. Macio nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno rĩga state jobs for those with godfathers. Atĩ mawĩra rĩu maraheanwo na njĩra ya kĩmenyano. Arĩa mena godfathers, arĩa mena andũ meitĩ-inĩ, arĩa mena andũ mangĩmanyita guoko, aya nĩo maraheo mawĩra maraheanwo na njĩra ya kamwene. Nĩ kuuga we ũthomete ta mawĩra marimũ marĩa tũrerirwo nĩ maraheanwo na MPs nĩ maraheo marũa handũ ha kamĩtĩ ya TSC kwandĩkana mawĩra. Nĩ kuuga we ũthomete ũkarĩkia nĩ ũkinyanĩire wĩna maratathi mũhuko wahota gũtũra ũthiũrũrũkaga ũgĩetha wĩra ũtakona angĩkorwo ndũkĩrĩ na aya metagwo godfathers. Na ũririkane godfathers nĩ arĩa rĩu makĩtĩkĩrĩkĩte gĩsiasa. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno MPs on spot of a missing bursary cash. Atĩ MPs o rĩngĩ nĩ maramũrĩkwo nĩ ũndũ wa ũheani wa mbeca cia bursary. Kũratuĩka mbeca ici nĩ mamirioni ma mbeca nĩ iheanĩtwo, na gwatuĩka nĩ iheanĩtwo no gwakinyĩrwo Auditor General aroiga gũtiramenyekana nĩ arutwo arĩkũ maheirwo mbeca cia bursary. Rĩtwa gũtirĩ kĩndũ
koguo ici ti mbeca ihetwo arutwo ciĩruru ici nĩ mbeca ihingĩtwo na nĩ mbeca irĩtwo tau gĩkĩ nĩ kĩũndũ oro kĩngĩ ta kĩrĩa gĩtũire kĩa mbeca cia mũingĩ kuoywo na kũhũthĩka na njĩra ĩtagĩrĩire. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nyambĩrĩrie na kũrĩkĩria ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti nĩrauga Kenya no marĩ na mathĩna o ta marĩa marĩ namo ihinda ta rĩrĩ mwaka mũthiru, ona gũtuĩka mũtaratara wa ũthondeki wa budget ũrorete kũrĩkĩrĩra kana nĩ kũrĩkĩrĩra ũrarĩkĩrĩra. Ũndũ haha no ũmwe o rĩngĩ thirikari ndĩroneka kaĩraigua ruo rwa mũingĩ, o rĩngĩ thirikari ndĩroneka ĩgĩka maũndũ ma gũthaitĩra mũingĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũhorokera na ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũthĩnĩka. Mweri ũyũ ũgĩthira, Treasury nĩ gũkorwo ĩkĩrũgũria mũbango wayo wa mwaka ũkĩte wa kĩmbeca wa gĩthirikari, na nĩ tũgagĩkorwo na kĩrĩa gĩtagwo finance bill ya mwaka ũyũ wa 2025. Ĩno nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtarĩria ũrĩa thirikari ĩbangĩte kũrogota mbeca cia mĩbango yayo. Finance bill waigua nĩ maũndũ nginya megiĩ magoti, na haha ngathĩti ĩno ĩrauga haha nĩho hegũgĩũkĩra magoti merũ. Nginyagia rĩu maratathi ma budget matirĩ maronania atĩ kaĩ kwĩna mũbango o wothe wa gũthaĩrĩra mũkenya wa kawaida o hĩndĩ ĩrĩa maũndũ no gũthiĩ marathiĩ na mbere na kũritũha. Maũndũ maya mamwe nĩmo matũmĩte kũgĩa na mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka mũhĩtũku. Ĩno nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yarũrĩte mũno, na ũndũ ũmwe wĩ thĩna thaa ici ũguo nĩ thogora wa mũtũrĩre. Andũ aingĩ haha nĩ makoretwo magĩkaya, nĩ makoretwo makiuga maũndũ nĩ magĩire goro mũno. Andũ aingĩ nĩ mareciria thirikari kana nĩ gũgĩka kaũndũ ga kũmathaitĩra, no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ thirikari ndĩroneka ĩna mũbango oro wothe wa gũthaĩrĩra mũkenya ũyũ ũrathiĩ na mbere na kuga mbu. Tayari rũhonge rwa PBO kana Parliamentary Budget Office, aya nĩ ataaramu arĩa marutaga ũtaaro wĩgiĩ budget kũrĩa bunge. Tayari aya PBO nĩ mekĩrĩire nganja mĩtaratara ĩmwe ya gĩthirikari ĩrĩa kũratuĩka rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkĩrwo bajeti-inĩ. Ũndũ ũmwe ũroneka ũtakinyanĩire nĩ maũndũ megiĩ ũthondeki wa mawĩra. Maũndũ megiĩ wagi wa mawĩra nĩ maũndũ mathiĩte na mbere na kũritũha, na atongoria a gĩthirikari hĩndĩ ciothe makĩaria nĩ marageria kuuga ũrĩa maũndũ marathiĩ wega ma kĩũchumi, na ngathĩti ĩno ĩrauga ũcio ti ũhoro wa ma. Gũtirĩ mawĩra maingĩ mathondeketwo nĩ ikonomi ĩno ta ũrĩa abitha a gĩthirikari maroiga. Ona ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ andũ nĩ kũbutwo makoretwo magĩbutwo, na arĩa angĩ magagĩtũra mathiũrũrũkaga matekuona mawĩra. Bajeti ya mwaka nĩ randandũrwo ĩrenda kinya ciringi tiririoni 4.2, nĩ kuga nĩ kuongererwo yongereirwo kuma ciringi tiririoni 3.9. Ĩno nĩyo bajeti ĩrĩa tũrarĩkĩrĩria, na haha nĩho thĩna ũkĩrĩ. Treasury ĩratara mbeca iria ciothe thirikari ĩkũrogota atĩ nĩ ciringi tiririoni 2.8. Nĩ kuga haha hena ũtingiaru kana deficit ya ciringi birioni 830 nemwe thĩinĩ wa budget. Na oho nĩ kuga atĩ o rĩngĩ nĩ tũgũcoka tũkoroka maũndũ-inĩ megiĩ ngombo kana tũkũrika thoko-inĩ ya ngombo. Thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩkombete mbeca na ĩgakomba mbeca na gĩkĩro gũtarĩ thirikari ĩngĩ yanakomba. Gũtirĩ thirikari yanakomba mbeca nyingĩ na ĩgakomba na ihenya ta ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkombete. Kwandũra budget nĩ kuga atĩ ngombo cia kĩbũrũri kana tuge thirĩ wa kĩbũrũri no gũthiĩ na mbere na kuongerereka, tondũ thirikari ĩrabanga kũhũthĩra mbeca ĩtarĩ. Nĩ ta gũthiĩ shopping ũtarĩ na mbeca, wĩhocetie mbeca ciĩ mũhuko wene, na handũ kunderie shopping tondũ na mbeca we ũrabanga kũgũrania maindo ma goro tondũ nĩ ũramenya nĩ ũrĩkomberwo. Nĩ kuga we ũgũtũra wĩ ngombo ya ngombo. Thirikari ya Kenya nĩguo ĩreka, ĩrathiĩ na mbere na kwandandũra budget o hĩndĩ ĩrĩa nĩ mbeca matarĩ, o hĩndĩ ĩrĩa gũkũ nĩ kũndũ gũkoretwo na thĩna wa mathirĩ. Nĩ kuga mathĩna maya ma mathirĩ matigũkorwo makĩhoerera, mathĩna maya megũthiĩ na mbere na kuongerereka. Na ona thĩna wa ngombo ici nĩ atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yongereire ũkombi wayo wa mbeca thoko-inĩ ya thĩinĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩongerera ũkombi wa mbeca kuma bengi gũkũ bũrũri-inĩ. Mwaka ũkĩte nĩ kũratuĩka atĩ thirikari nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩkomba ciringi birioni 146 kuma nja wa bũrũri. Icio ingĩ makĩria ma ciringi birioni 644 nĩ mbeca igũkombwo bengi-inĩ cia gũkũ bũrũri wa Kenya. Haha nĩho thĩna ũrĩ, na haha nĩho economist marahuha coro makoiga atĩ a Kenya kawaida na ahũri a biacara rĩu nĩmekwaga ngombo cia gwĩkũria, tondũ andũ a kawaida matingĩhota gũcindana na thirikari gũka nĩ gũkomba mbeca. Bengi nĩ ũndũ wa itũmi nyingĩ iria itekũheana haha nĩ cionaga kaba gũkombithia thirikari handũ ha gũkombithia we wĩ mũkenya wa kawaida, kana handũ ha gũkombithia we wĩ mũhũri wa biacara. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma biacara nyingĩ ithiĩ iremererwo na ikobovane. Oho ririkane biacara nyingĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ikoretwo na ũkunderia wa baida, nĩ ikoretwo na ũkunderia wa wendia, tondũ andũ matiragũra indo ũrĩa maragũraga tene, na nĩ ũndũ wa kũharana kũgũthwo magoti manene. A Kenya he indo matigĩte kũgũra, kana indo iria maragũra magacoka gũtuĩka nĩ macikunderetie hĩndĩ ĩrĩa andũ matirĩkwo nĩ magoti mathiaga manyihĩtie ũgũri wa indo, na haha biacara nyingĩ nĩho ikoretwo igĩkunderia baida. Biacara nacio
no ma vaide no gukudera ciekite maundu meri nigetha ciehonokie undu umwe cireka biashara ni kuongerera bei ya indo muno tondu nacio no irongererwo ngarama ya uthondeki wa indo icio hindi ya biashara ciagathikirwo magoti na hindi ya maundu mangi ta thitima na beturu mari iguru ni kuga kiria kirathondekwo na ngarama ya iguru uguo ni kuga kiria marikia guthondeka giki ni kindu marendia na njira ya goro na ni kuga akenya ingi makaremwo ni gukigura na biashara ingi nacio ikienda kwihonokia ikabuta andu mawira andu ni makoretwo magibutwo mawira nigetha biashara cionekana ni kunyihanyihia ngarama ya mirutire ya wira tayari na iganda njingi ni maroiga ni mabangite kubuta andu angi ingi muno makiria mwaka uyu na maroiga ati mwaka wa 2025 uyu no mwaka ungi wa survival ni kuga ati biashara ona itirenda undu ungi ona itiracuthiriria baida biashara irageria tu ore iteguthinikana survival kwirugamia giki no kio biashara irageria gukinyaniria mwaka uyu wa 2025 Murigo wa aguri ya indo kuratwika wari tuhiyo ni Finance Act ire akire Finance Bill mwaka wa 2023 eno niyo yarehire mathina maria mothe meko tondu niyo yarehire magoti maria mu Kenya muthenya wa muthi maratuma acae magoti macio marehirwo ni Finance Act ya mwaka wa 2023 na nikio kiari kimako ati Finance Bill ya mwaka wa 2024 yokite kuongerera magoti makiria ma maria mu Kenya ongerirwo mwaka wa 2023 na no kio wa Kenya kuratwika makinyira handu makiuga ciigana na makiumũrũka barabara-ini hindira mathire ginya kuria bunge magana maingi hindi one macicokire gutwika ni moragwo na ingi ginya aingi muthenya wa muthi matio ikaine kuria mari nikio tha icio gwa manyitite mana na ngundi metereire Finance Bill ya mwaka wa 2025 mamenye ni naku nona kuria uguo ataramu ni maraiga we mu Kenya wiharirie wega budget njeru ndiroka gukuhuha budget njeru ndiroka gukuhurukia budget ino iroka ndiroka guguthairira ati budget njeru iroka na magoti mangi maigi mugokoro magoti makeria ati haha kuratwika Kenya ta milioni imwe mahota gukorwo magitoferera ukiaini tayari igoti ria VAT kuratwika ni ribangite kuongererwo rehota gukorwo kuongererwo kuma gikiro gia 16 nginyagia 18% hane kuga indo ciothe kuma irio nginya ndawa ciahota gukorwo ni kugia goro oho ni kuga ati uhoti waku wa kwigurira indo ohotio ni gukorwo gikundera na gikiro kia 8% kuringana mathabu maria mekitwo ni ruhonge rwetagwo Tax Justice Network ona PBO ruhonge rwa rugugite ni rwa gitaramu rukoragwo kuria bunge ona one marutite mukana wa kiundu ta giki tondu mishara ya andu no kundera magoti marongererwo ro muthenya magoti nimo marakunderia mishara ya andu no coke wigwe riu ningi magoti maindo iria andu maguraga mabangite gukorwo makiongererwo PBO tayari iroiga maundu mathiura mabangitwo Akenya ingi ni gutoferera megutoferera ukiaine mukiruku gukinya handu nginya andu aya makorwo makiremwo ni kwihe irio kana makaria otu irio tonini twa kumaiga muoyo andu makorwo matire na irio cia kuigana kiria mu Kenya thukumaga otogo ndoiga ni gukundera kirakunderio ni magoti maya ni magoti maria mekirirwo ni thirikari ya Kenya Kwanza magoti maria ararengwo na mwena uyu ungi thirikari no magoti ma indo cia baterongerera ni kuga mu Kenya nathi na mbere guthinikana PBO ni noiga ati kuma mwaka wa 2020 nginyagia 2023 mapato ma Kenya thini wa public na private sector ati makoretwo magikundera na ni makunderete na gikiro gia 10.7% uguo ni kuga ati Akenya muthenya wa muthi ni athini gukira uria mahanaga mwaka wa 2022 economist Reto Dennis Kabara wenere gati ya Kenya nimeguthie na mbere na kuritwo ni maundu ni undu wa thirikari ya Kenya Kwanza kwaga discipline na Kabara koiga guku gutire mundu tegwikorwo ahutitio na njira imwe kana ingi kana gutire mundu tegucua budget ino iroka kuongerera indo igiri budget ino iroka kuongerera magoti na ni kuongerera mathiri tondu thirikari no ithie na mbere na ngombo kuringana na report budget ino ya shiringi trilioni 4.3 ni kuratwika ati shiringi trilioni 3.2 iguthie mahuthiro ire ma kawaida iretagwo recurrent expenditure maundu ma mishara maundu megi mitaratara ya gutwarithia thirikari maundu ma maendeleo maratigirio o shiringi bilioni 676 peke yake no thina munene ona gukira ucio ni maundu ma uitangi thirikari ya Kenya Kwanza ni thirikari onekanite ina uitangi munene wa mbeca na ningi kithina kiria kingi gikuo ni githina kia gukumio uguo wonganireria maundu macio mothe mu Kenya ni angetheirwo ni uritu munene muno thiko iroka maundu ma budget no turikorwo haha ni turikorwo tugigutariria wega toria turikorwo tukimamukira tondu riu ni kihinda-ini kana giki ni kihinda kia mitaratara ino ya budget githii na mbere na maria me ngatheti-ini ya The Standard na githii na mbere na ngatheti ya The Standard
nä kora tå thå kä rie ngå ä kanitha-inä wa PCA kå rä mwena wa mwäki hä ndä ä rä a mä kora ya kå rä hwo ä rahithå kä ire kanitha å yå na kå hå ra andå atä tondå nä kuo deputy president wa Gatene Rigathi Gachagua arathomaga ngari cia Gachagua ona nä irathå kangirio na icicio iroragangwo na kå racoka kå iguä ka ndå kå cia mä cinga nä kå ratuä ka nä arangeria Gachagua maratå thå raga mä cinga kana marathå kagia mä cinga rä era-inä mone kana hihi maratå mä two kå mahå ra nä megå ä coka gå tuä ka nä megwä thara mä kora ä no ä raingä rä te kanitha-inä ä haraganä tie andå othe nginya ciana na atumia akå rå ä ati no nginya korwo ikinengerwo mbeca no muno ni githomo giki kirendaga kuharaganio ati tondu tu Gachagua ni kwarathomaga kanitha muthenya wa ira Gachagua we ni aroigite ati mekore no irabangitwe matharikire ne president William Ruto manyitanire na governor wa Nyeri Johnson Sakaja na aroiga ati we ndekugura guoya ni aroigaga ati arenda kuguoyohio na kubangitwo ati uria aricoka gwikirwo guoya nginya atige guthiaga kanitha-ini Gachagua ni aroigite ona gutuma mikoraga kana kaundu amanyete ati ni mubango wa president no aracakaya muno ati riu nginya kanitha thiini kuri andu mathiaga guthaitha Ngai wao ati guku nikuo kuratuma mikora na aroria president kai gwathire atia ni ki gia kuhanikeire ati kanitha uria wakuhoyagira hindi iria wethaga giti hindi wari na mathina ati uyu niguo kanitha uria uratumira mikora Gachagua ni aroigite ati mikora ino irari na ihinda ihuthu tondu borithi ni mareritwo matikamoria ati borithi mareritwo matikorie mikora ino nigethe kurwe kigarika koguo gutire muborithi urang'ethanagira na mikora ino o ringi akoria president a Cristiano matunganite kuhoya makuhitiirie na kä nginya ukona wega umatumire mikora Cleophas Malala onake urari igongona riu onake nä aracokete kuga atä å yå wothe å rarä må bango wa president William Ruto ihinda-inä o rä nake Kalonzo Musyoka nä president Ruto ndabatiä gå korwo agä thiä na mbere gå tungata atä abatiä gå korwo akiuma wabici-inä na Kalonzo aroiga rä u ndeto cia ungumania må nene nä ihithũranä tio nä å rä a warä Attorney General Justin Muturi Kalonzo nä aroiga atä Muturi nä ahithũranä tie maå ndå maritå må no na ndeto cia kå gegania irä ronania atä bå rå ri å yå ndå rä handå hega nä å ndå wa maå ndå marä a kå racoka gå tuä ka nä magå na akoiga president o å guo kå rerwo atä ndabatiä gå korwo agäikarä gä tä kä a å tongoria Muturi nä aroigä tie atä president akinyanä ire gå tongoria atä akoiga president ona nä abatiä gå korwo agä å kä rä ria gä tä gä kä nä å ndå wa maå ndå maya mothe marä tio ngä thiä na mbere na ndorete kå rä kä rä ria marä a me ngathä-inä ya The Standard ithako ria Butere Girls riu ni rihetwo muoyo na igoti riri ni ithako ria ngerekano ria thukuru witagwo Butere Girls ithako riri ritagwo Echoes of War na igoti riri kuratuika ria thako ni riarakaririe andu a thirikari muno na rigicoka gutuika ati ritigothakwo ringi rigiteanirio na gukirwo ithako riu ritikonekane handu no riu thutha wa itua ria igoti ithako riri kuratuika ni rikuonanio hindi ya National Drama Festivals thirikari iroiga ithako riri ati ti riega ni riuru biu na ati ni rirakumia rung'athio ruria ruonekanite hindi ya Gen Z na ciana cia thukuru ici irathakaga ithako riri ni ireritwo cinoke ithako riri ritigwitikirio no igoti riracoka gwathanira roiga ithako riri gutire mahitia no nginya rikorwo rigithie na mbere na kuonanio ithako riri kuratuika rirarakaria thirikari ni kurehe ndeto ya Gen Zs na ni kuratuika ati principal wa Butere Girls ithako riri riathakwo thiko ya mbere ni ahurirwo thimu kuma kuria State House na akiheo onyo kali muno na hau principal ni hoerire arutwo othe 50 aria mari ithako-ini riri akimera inukai-ini ndigukienda thina nirio murutwo wa tene wa thukuru ucio witagwo Anifa Mango arathire igoti-ini igoti riaria na ithako riri riandikitwo ni mwandiki uikaine tondu narika mathako maingi muno witagwo Cleophas Malala no wandikite ithako riri rirakaritie thirikari na njira teno ithako riri utagwo rigikionanio thĩinĩ wa mambura manene ma National Drama Festivals githie na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno nayo nĩ ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ya Daily Nation riu MP umwe nĩahithũranĩtie kĩũndũ andũ moĩ nĩ kĩũndũ gĩtũire kuo atĩ thikũ ici mawĩra marandĩkanwo nĩ ũndũ ũrĩa we wĩna Godfather nĩguo gũtũire mawĩra-inĩ ta megiĩ woyani wa jeshi ndũngĩoywo borithi ũtahakanĩte kana hihi ũtanyitĩtwo guoko nĩ mũndũ ũrĩa ũĩkaine no rĩu kĩeha nĩ atĩ nginya mawĩra ta ma warimũ maraheanwo na njĩra ta ĩno gũthoma na kũhĩtũka ti kũiganu nĩ kũrĩ makiri ma andũ marathiĩ ũtukũ na magathiĩ mũthenya mena maratathi mũhuko aya nĩ andũ makinyanĩire mathomete makarĩkia no andũ aya matirĩ mũndũ ũngĩmahe mawĩra nĩkĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ matingĩheo mawĩra matarĩ na mũndũ wa kũmanyita guoko ũyũ ũretwo Godfather mawĩra rĩu maraheanwo na njĩra ya kamwene gũthũkĩte atĩ rĩu nginya kamĩtĩ ya TSC ũririkane ĩno nĩ kamĩtĩ ĩhetwo wĩra wa wandĩkani wa arimũ nĩ gatiba rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ kwĩrorera ĩrerorera wĩra wayo ũkĩrutwo nĩ ateti ũmwe wa arĩa marathĩnĩka nĩ kwaga wĩra nĩ mũndũ ũheanĩtwo
to rugano rwake nä ngathä no aretwo Gerard Kong'o wa Maitha arä digiri yake ya BD digiri yake ya githomo mwaka wa 2015 athomeire kũrĩa KU arĩ na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro kĩnene akĩrĩkia atĩ maũndũ nĩ mekwagĩra ona maũndũ magĩcoka kwagĩrĩra mũno tondũ nĩ orire athiĩ warimũ hanini agĩe na experience nĩ athomithĩtie eta mwarimũ wa board kũrĩa Kahuho Uhuru Secondary agĩthiĩ Uthiru Girls agĩthiĩ Kinoo Primary agĩcoka gũthomithia thukuru ĩtagwo Bridge School koguo nĩ onaga atua gwetha wĩra wa thirikari maũndũ nĩ magakorwo me mahũthũ koguo nĩ mwarimũ ũthomeire gũthomithia mathabu na agathomithia chemistry nĩ aroiga atĩ mwalimu wa bodi thukuru-inĩ ici imwe nĩ aheagwo lesoni nyingĩ ta 37 kiumia kĩmwe kawaida mwalimu abatiĩ gũkorwo akĩheo lesoni 17 kiumia-inĩ akĩona nĩ ũhinyanĩrĩria tondũ arutaga wĩra ũcio wothe na mũcara naguo no ciringi 16,000 oro mweri akĩona nĩ wega ethe wĩra gwa thirikari kũrĩa hihi gũtarĩ kwaigana arimũ arimũ ririkane matirĩ maigana ona mũthenya ũmũthĩ nĩ twarigie ũhoro wa ũnyihu wa arimũ koguo akĩona nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa kwĩna woyani wa arimũ agĩethe wĩra wa thirikari ahamakire ta metha etio ihakiria ciringi 100 rimwe atĩ nĩgetha heo marũa ma TSC ũririkane ũyũ nĩ mũndũ thomete akahĩtũka akarĩkia mũndũ ũtarĩ wĩra 100 rimwe kũruta kũ agĩkĩona ndekũhota maũndũ macio mothe acokire gũthiĩ wĩra wa mĩako na acoka gwĩcokanĩrĩria agĩcokanĩria tũbeca twake akĩiga gatuka kanini ona mũthenya wa ũmũthĩ akoragwo gatuka-inĩ gaka gake kanini ũmũthĩ nĩ atiganire na kĩroto gĩa gũkana ruta wĩra wa arimũ tondũ mbeca icio aragĩtio cia mahaki ndangĩona na ndarĩ na mũndũ ũyũ wĩtagwo Godfather wage kũmũnyita guoko ngathĩti ĩno raiga Kong'o towe wika gĩthĩna-inĩ gĩkĩ maya nĩmo mathĩna marĩa makiri ma Kenya maragerera mũthenya wa ũmũthĩ kiumia gĩthiru Betty Maina women rep wa kũrĩa Murang'a nĩ arahithũranĩtie ũrĩa MPs 11 aruna President William Ruto atĩ o mũndũ nĩ arahetwo marũa 20 ma warimũ mwaka mũthiru Ezekiel Machogu minister wa gĩthomo nĩ onekanire akĩheana marũa ta maya ma TSC o rĩrĩa nake Silvana Sosoro erega kuga atĩ nĩ ahetwo marũa 100 ma kũhe andũ arĩa arenda makorwo makiandĩkwo mawĩra ma arimũ na to warimũ nĩ mawĩra makuĩ mothe hĩndĩ ĩno Machogu ndoiga nĩaheana marũa ma warimũ ma TSC abithaa angĩ a kĩama kĩa UDA maheanaga marũa ma rũhonge rwa mũtitũ rũhonge rũrĩa rwĩtagwo rwa KFS kĩũria no gĩkĩ mũthĩni ũyũ we ũthomete rĩ agathoma na kĩgirĩko kĩnene agathoma na kwĩnyerekia mendirie ng'ombe makĩendia mũgũnda magĩtigwo matarĩ na kĩrĩ getha mwana athome akona wĩra amarũgamĩrĩre no ndarĩ na mũndũ oĩ we akona wĩra ha kana akona wĩra kũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha kĩrĩa kĩhutĩtie na no kĩrathiĩ na mbere na gũthĩnia makiri ma andũ ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation rĩu ndeto nĩ ciũmbũkĩte atĩ President William Ruto akĩbanga thabarĩ yake ya thikũ 3 gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya atĩ nĩ abangĩte wega nĩgetha ndagathiĩ kũndũ kũrĩa kuonagwo gwĩ kũhiũ mũno koguo nĩ abangĩte wega President ndendaga gũthiĩ kũndũ kũrĩa kuonekaga kwĩna nditi nene mũno kana kũrĩa kuonekaga gwĩ kũhiũ nĩ kũratuĩka atĩ thabarĩ ĩno o mbere ĩkĩbangwo atĩ nĩ gwaikarĩtwo thĩ na gũgekwo ũthuthuria na ũthuthuria ũcio ũgacoka gũtemanio na gũgĩtuĩka atĩ kũndũ kũmwe President ndangĩkinya tondũ kũndũ kũu nĩ kũhiũ mũno na rĩu nĩ kwendagwo ndagathiĩ kũndũ angĩgĩcoka gwĩkwo maũndũ ta mathoni hihi andũ kwaga gũthiĩ mũcemanio wake kana hihi ona kugĩrĩrio nĩkĩo atĩ President aregire gũthiĩ constituency-inĩ imwe kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ Laikipia he kũndũ atigire gũthiĩ kũrĩa mwena wa Murang'a na Embu no na mũno kũratuĩka ona kũrĩa kweragwo atĩ no gũthiĩke he kũndũ kũmwe gwekwo thuthuria kweragwo no gũthiĩke ona gũkũ kweragwo no gũthiĩke kĩrĩndĩ hakuhĩ gĩothe kĩarĩ gĩa kũrĩhwo ũguo nĩ kuga atĩ gũtarĩ gũita mbeca hihi no tuge hatirĩ handũ President angĩthiĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya acokio oige nĩ hega thabarĩ ĩno ya President gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ kũratuĩka nĩ ĩrahũthĩrire mbeca gũkĩra thabarĩ ĩngĩ oro yothe anathiĩ handũ gũkũ bũrũri-inĩ anene a ũthuthuria mũhiano nĩ kũratuĩka atĩ nĩ mendete President ndakagerie ona hanini gũkinya kũrĩa mwena wa Mathira athiĩ Nyĩrĩ President athire Mathira constituency ona gũtuĩka nĩ agĩthiĩte Sagana State Road ĩrĩa ĩ gũkũ Gachagua ũririkane oimĩte gũkũ Mathira na Mathira President William Ruto ahetwo kura makĩria ma 63,000 ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022 oho Eric Wamũmbi MP wa gĩcigo gĩkĩ ũrĩa warĩ mũthabara-inĩ wa President kuona mwena wa Nyĩrĩ ndarekirwo arie kũrĩa Nyĩrĩ ona ũthaya ndarekirwo arie na ndũmĩrĩri oiga atĩ nĩ kwamenyekete atĩ andũ mamwetereire ũguo atĩ andũ metereire Wamũmbi ũgũtamba thĩ metereire arũgame mamũcuhure igũrũ ta kwaga bata Wamũmbi nĩ kũratuĩka atĩ nĩguo yagũrĩte na ũgũrĩte na wholesale nĩ kuona ũrĩa Kimani wa Icũng'wa ekĩtwo kũrĩa mwena wao Karau ningĩ nĩ monire ũrĩa wonirio kana women rep wa Kiambu wĩtagwo Anne wa Mũratha akĩonio rũkũngũ kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri Kiambu koguo nĩkĩo gwacokete gũtuĩka ndekwaria mwena wa Nyĩrĩ nĩgetha ndagekwo thoni ta ici na kũratuĩka wa Mũratha ekĩtwo thoni njũru biũ nginyagia hagĩkinya handũ President agĩconoka akĩenda kũmũrĩria Wamũmbi
mbere ni agatwire arĩtie na koiga ũrĩa president nĩ agathiĩ mwena wa mathina no president ndakinyire mathina athire Kieni. President ambĩrĩirie thabarĩ yake kũrĩa mwena wa Laikipia na ambĩrĩirie kũrĩa Laikipia hena gĩtũmi ngathĩti ĩyo nĩ ĩratwĩra ũguo atĩ president ndambĩtie thabarĩ yake Laikipia oro ũguo harĩ na gĩtũmi gĩa kwambĩrĩria thabarĩ yake Laikipia. President ndangĩendire kwambĩrĩria thabarĩ yake na kũrĩa kũritũ tondũ mangĩoigĩrĩirio mũthenya wa mbere thabarĩ ĩno yothe ĩngĩakinyire handũ ĩritũhe no mangĩambĩrĩirie na kĩrĩa kĩhanaga tarĩ wamũkĩri mwega na makorwo nĩ mamũkĩrwo na kuoneka kwĩna kĩrĩndĩ nĩ mangĩakorirwo na ihinda ihũthũ tondũ nĩ mangĩakorirwo nĩ matũma ndũmĩrĩri njega atĩ president ndarĩ arate gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya atĩ president nĩ amũkĩrĩtwo wega atĩ president no arendwo. Ũguo president ambĩrĩirie mwena wa Laikipia tondũ gũkũ nĩ ehokete Maina Njenga na akĩhoka Mwangi wa Kĩũnjũri. Aya nĩ andũ moĩ gũcokanĩrĩria andũ na aya nĩ moĩkaine nĩ megũcokanĩrĩria andũ marĩ erĩ. Maina Njenga nĩ kũĩkaine atĩ nĩwe wacokanagĩrĩria andũ akwamũkĩra president gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Laikipia nĩ kuo kwao, koguo president ambagĩrĩria mwena wa Laikipia nĩgetha ambe atũme ndũmĩrĩri oro mbere atĩ gũkũ nĩ kũndũ andũ maranyenda. President ona kũrĩ ũguo he kũndũ aregire gũthiĩ kũrĩa mwena wa Laikipia nĩ arĩa athiĩ Rumuruti na nĩ kũratuĩka na andũ matindĩra mamwetereire gũkũ Rumuruti athiĩ kĩrugũrio kĩa Industrial Park. Ĩno nĩ Industrial Park yarugũrĩtio nĩ Moses Kuria wa mwaka wa 2023 minister na Kuria nĩ oigĩte Industrial Park ĩyo ĩkũrĩkana mĩeri 6 atĩ nĩgetha ĩthondeke mawĩra 3,000 no gũtirĩ ũndũ ũrĩ wekĩka nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtuĩkaga kawĩra karutirwo ka wiki ĩmwe wiki igĩrĩ gagĩcoka gũtuĩka nĩ karũgama. President agĩcũthĩrĩria akĩona gũthiĩ gũkũ na gũtuĩka andũ nĩ manjetereire nĩ thoni akĩrega gũthiĩ mwena ũcio wa Rumuruti. Ũndũ-inĩ wa mwanya na nyuki nĩ kũratuĩka atĩ president atindire agĩthiũrũrũkio handũ ha kilomita 1 gũtirĩ handũ hanene athine athiũrũrũkaga kilomita 1. Mũndũ ũmwe nĩ aroiga atĩ MPs a Laikipia korwo nĩ mendaga kũmenyeka matirĩ na ngumo mangĩatwarire president thitĩji-inĩ ya mbathi kũrĩa andũ marĩ aingĩ no aya MPs nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gĩconoko matingĩendire president akinye na akwĩrĩrie thitĩji ya mbathi. President no kũratuĩka nĩ ethemire gĩcũgũ hĩndĩ ĩrĩa athire Kĩrĩnyaga na athiĩ mwena wa Embu nĩ ethemire constituency ĩtagwo Manyata. Gũkũ nĩ kwa MP wĩtagwo Gĩtonga Mũkũnji. Ndeto ingĩ na tũkinyie hau macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ũkũingĩra harĩa app ya PDF wethe app ĩyo angĩkorwo ndũrĩ nayo download nĩ ũgũthoma maũndũ maingĩ nĩ ũgũthoma ndeto cia thoni kanitha gũtuĩka atĩ rĩu kanitha kũndũ kũrĩa andũ mateng'eraga mũndũ ena mathĩna ma hakiri kũndũ kũrĩa mũndũ ateng'eraga ethaithanĩre kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa maingĩ magũmĩire andũ kũndũ kũrĩa nginya mũndũ ũraigua rĩu mũtũrĩre nĩ ũkinyire mũthia araigua rĩu tigane haha no ndĩitire athiaga kanitha nĩgetha acokanĩrĩrio meciria atĩ gũkũ rĩu kũrũ kũratũma mĩkora. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha mũno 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 tondũ niĩ ndĩciragia rĩu ciaca cia bũrũri nĩ igatũkinyia handũ ta hau no rĩu haha nĩho tũracokire kuona mũthenya wa ira. Ndeto icio nĩ ũgũcithoma ngathĩti-inĩ ya People Daily no gũthoma ndeto ya thabarĩ na maya nĩ maũndũ tũmwe tũgũkorwo tũkĩaria na senator. Thabarĩ ya president William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩroiga he kũndũ arethemaga nĩ ũndũ wa kũmenya nĩ kũngĩrarĩ na ũritũ ũtarĩ wa kawaida. Yes na nĩ ndaigĩte ũguo actually reke ngwĩre MPs amwe maraigua president nĩ agũthiĩ gĩcigo-inĩ kĩao makainaina tondũ rĩu tũrĩa wa kũrĩa kwanyu we ndinaiga ũguo gĩtĩ andũ ndauga kwanyu kwanyu ndinaria no nĩ kũrĩ no nĩndarigirwo nĩkĩ atathire exchange ĩrĩa ya harĩa hetagwo Gĩtarũ harĩa Gĩtarũ tondũ hena kawĩra kega mũno kararutĩka ka exchange harĩa Gĩtarũ ndikĩũĩ. Nĩ kũrĩ andũ moigaga matigũraga guoya hĩndĩ ĩrĩa maroigagĩrĩrio magũra na wholesale ona tiga kũgũra na wholesale tondũ matigũraga marakĩheo free maraheo free ona he mũndũ warũgamire handũ tũtinaigua ũrĩa augire kũrahiũhire thabarĩ ĩno niĩ ndĩreciria he andũ amwe raninĩire karia cio teti no botige macio nĩ tũrĩaria tũrĩ ika tondũ o mwana twĩna ageni twĩ behave nĩguo ageni moka rĩu no mwaka mũkorwo na mĩtugo tofauti na mũgeni witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ Mheshimiwa Joe Nyoto.